ndakugeithia mwiroreri wa television ya Kameme TV ni miarahuko miega ya muthenya wa gatatu na ngihoka wina thayu haria hothe urathie na mbere na gwitwirorera ni ihinda ria gukurehera mohoro thiini wa ikireka ritu ria mohoro Gitau mathai-ini ma thaa mugwanja riri meyena mingi irathie na mbere na kura Nairobi kuraura mathai-ini ma utuku na kiroko-ini uguo no ta mathaa mayo uguo gutire mbura iraringana ngihoka wina thayu nyitagwo gicimo tugukorwo tugiteithania na Wangui wa Mwangi uria niwe mwathiriri na njira ya ciiko tukiambiriria gavana wa Meru Kawira Mwangaza ni akuruhanitie kiama kia Njuri Ncheke na kuhagurwo gwake kuma thiini wa giturwa giki akiuga ati nio macogeire arugamiriria wadi hamwe na ateti aria mari gatu thiini kuma mwena ucio wa Meru kuringana na wira uria atengemanetie mbere ya bunge ya Senate na irathie na mbere na guthikiriria cira uyu wake Kawira augite ati arugamiriria wadi ni maheirwo muma ni athuri a Njuri Ncheke na kuria maheirwo mikana kuona mogwati matiganite mangiaga gwika uria athuri acio marenda tuthikiririe mwe kwa mwe to cira uyu ni hingo rathie na mbere. That you just quote and on the governor's defense. Oh, we will of course show it to you, sir. Thank you. Just a minute, Mr. Speaker. Open my... As you do that, Dr. Mudomi, be mindful of the time. And if it's taking longer, you can move on to the next line of your questioning. It is, I'm about just to, only that my computer is playing games with me, but I'll find it. It is paragraph 12, Mr. Speaker. And I'm sorry we lost time on this because my learned friends shouldn't really be denying something that is in black and white. Can you read paragraph 12 of the governor's response, sir? It will be on the smaller bundle of the governor's documents, Mr. Speaker. You mean the paragraph appearing in page 3? Yes. Yes. Can you read it for us? The impeachment motion is, therefore, a means to a selfish end by the deputy governor, who is the ultimate beneficiary if the governor is removed from office. Indeed, the bulk of the allegations against Her Excellency the Governor largely constitute matters that this Senate found the governor not to be in wrongdoing during the first impeachment by the County Assembly. In any view, many of the said allegations are essentially matters within the docket of other county officials who bear responsibility and who, in law, are subject to oversight by the Assembly. So, sir, that last sentence is the one I'm interested in because it is one of the many defenses of the governor that say it wasn't me. It was other officials. Is that defense, sir, consistent with the responsibility of the governor under section 30, subsection 3, to provide leadership on matters of governance? Yes, it is consistent. Okay. Does it go to 3C? What does it say the governor shall do? 3C, in our volume 3, we're still on section 30, sir. okay. Section C, subsection C of
3, what does it tell us the governor shall do? In performing the functions under subsection 2, the governor shall promote democracy, good governance, unity, and cohesion within the county. Now, sir, you again agree one of the responsibilities of the matters for which the governor is responsible is matters to do with governance. It is the section saying the governor is responsible for it. Correct or incorrect? Yes, correct. Good governance. It also talks of the governor bearing responsibility to promote unity and cohesion. Yes, which in my opinion she has done. Yes, but you also agree, sir, if by law this is a responsibility of the governor, if there are serious questions about governance, cohesion, and national unity, the governor can say, it wasn't me. Kurumirira kutengemanio kwa mutaratara wa kuhagurwo gwa Kawira Mwangaza na nwakiigua arakiuga ati athuri a Juli Ncheke nio magikorirwo makihe MCA muma mwaga kumuhagura he maundu mekumukora. Haya tuthie na mbere kurumirira mbura ya Mohoro na iria thiete na mbere na kura thiini wa icigo citiganite cia bururi wa Kenya. Mihango ya ukui ni thararire gwa kahinda na ni thutha wa ndaraca iria yakirwo iguru ria rũĩ rwa Amai guku ni kaunti-ini ya Nandi na iria nyitithanitie matura ma Kapsabet, Samo, oro ũndũ ũmwe na Baraton, oro ũndũ ũmwe na icigo cia Kapter kuhofanirio ni mũiyũro ũyũ wa maĩ. Kũngĩ nakuo ciana 15 hamwe na aciari ao kuma itũra-inĩ ria Peji kaunti-ini ya Tana River ni marahonokirio na njĩra ya gũthamio na tũtarũ kuma mĩciĩ-inĩ yao na marahonokirio nĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune na nĩ thutha wa mĩciĩ yao hamwe na mĩgũnda yao kũhofanĩrio nĩ mĩiyũro ya maĩ. Mbura ya mũiyũro ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ icũngĩrĩirie hathara nene kũrĩa bamĩrĩ nyingĩ iratigwo itarĩ na ũikaro na namba ya ikuũ kuongerereka, ũthũkangia wa indo itiganĩte ta barabara, ũndũ ũmwe na gũtũngio hathara ya mahiũ gũthererio nĩ maĩ. Kaunti-inĩ ya Nandi mĩhang'o ya ũkui nĩ thararire kwa ihinda thutha wa ndaraca ĩrĩa yakĩtwo igũrũ wa rũĩ rwa Amai kũhofanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ na gũthararia miumagarĩre ya mũingĩ ũrĩa ũnyitithanĩtio nĩ ndaraca ĩno kuma matũra-inĩ ma Kapsabet, Samo, Baraton na Kaptel. Kutokea saa hii hakuna watu wanafuka upande na upande na hii daraja ina wakulima wanatumia kwa kupeleka chai na ukulima yao katika soko ya Kapsabet. Gũthũka kwa ndaraca ĩno nĩ gũcũngĩrĩirie arutwo arĩa mareka igeranio cia KCSE, aciari, ahũri biacara hamwe na arĩmi gwetha njĩra ingĩ cia miumagarĩre, ũndũ ũrĩa uma mũhĩnga mũnene. Daraja imejengwa karibu miaka 20 na kitu na naona imekatika. Wanafunzi wa shule walikuwa nafuka lakini sasa wamefunga, lakini kuna watoto wa kidato cha 4. Kũngĩ nakuo ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 10 hamwe na aciari ao kuma itũra-inĩ rĩa Peji gĩcigo-inĩ kĩa Garsen kaunti-inĩ ya Tana River nĩ marahonokirio nĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune thutha wa mĩciĩ yao kũhofanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũracũngĩrĩirio nĩ kuna kwa rũĩ rwa Tana. Maji yameanza kujaa polepole. Sasa sisi hatukujua kwa maji yatakuwa mengi saizi hii. Alikuwa nimekaa huko shambani tangu juzi ndio maji yanaanza kuingia. Mwambia bwanangu tutoke, ameniambia tuke huko mpaka maji yakie mingi ndio tutoke. Sasa hivi niko na furaha zaidi na leo Mwenyezi Mungu atasaidia kutuokoa. Mĩhang'o ya kũhonokia bamĩrĩ ici ĩroire ihinda rĩa ndagĩka 45 kũrĩa maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa mũtharaba mũtune marahũthĩrire tũtarũ gũthamia andũ kuma mĩciĩ-inĩ yao nginyanagia kũndũ kũngĩ gũtarĩ na ũgwati. Kuna wengine wengi ambao wamekwama katika mashamba haya na mtu kwa sababu ya mto kuweza kufurika maji na kuvunja kingo zake, na mifugo pia hatukuweza kuibeba kutokana na uwezo wa boti yetu kuweza kubeba watu haya, kwa sababu njia pekee ya kuwatoa hapa ni either utumie boat ama utumie helikopta kuweza kuwatoa.
Kũhana ũguo rũhonge rũrũ nĩ rũrĩtie mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ kana ngurumo-inĩ wĩtĩkĩre gũthamĩra kũndũ gũtarĩ na ũgwati nĩguo kũhonokia mĩoyo yao, kuona mbura ĩno ĩgũthiĩ na mbere na kura nginyanagia mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Ana marakiruta wĩra mwega maabitha rũhonge rwa mũtharaba mũtune. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri a ceceni cia igeranio igũrũ rĩgiĩ gwĩkĩra maratathi ma igeranio cia KCSE nenda-inĩ ona thutha wa arutwo gũtiriha kĩgeranio kĩu. Akĩaria mwena wa Kisauni na kũrĩa arũgamĩrĩri kana kũrĩa arũgamĩrĩire kũhingũrwo gwa container cia igeranio, Kipsang augĩte atĩ ministry ya gĩthomo nĩ ĩrarutithania wĩra hamwe na ministry ya ICT gũtigĩrĩra gũtirĩ ciĩko ta icio cigũkorwo cikĩhanĩka. The last two days we have not had any case of early exposure of any of our papers, which is very good. It's good both for our children and it's good for ourselves, good for our country. The only thing which I have noted, and I want to thank my colleagues, yesterday we had an enhanced engagement with my colleague, the PS for Information, the PS for ICT, my colleague at the Ministry of Interior, so that we can enhance our surveillance on the social media setup. And we have engaged ourselves and we've said that we shall continue making sure that those who abuse the social media are dealt with. And I can give you a word. We have arrested quite a number of them. We continue to deal with them. We continue to deal with everybody that is trying to disrupt the processes of examinations. As late as yesterday, we have discontinued a few people who are playing mischief, be they center managers, be they our officers, anybody who tries to play mischief with our examinations, then we are quick in taking action. And as I said, we have not had any case of early exposure. That I can say with confidence, that we've not had any case of early exposure. The only thing some of us have come to realize is that I think this thing of uploading some of our papers into the social media, I think it's an addiction to some people. Because you find a paper has been done 30, 40, 50, an hour into the examination time, and you get people uploading it into the social media, which really does not have any impact in what we are doing because our kids are already in. Haya nĩ ndeto cikĩgie kĩgeranio rĩrĩ kĩgeranio kĩragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere gwa kahinda kĩa arutwo a secondary kana KCSE. Haya tuthiĩ na mbere na riboti citũ, na nĩ atĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ ahingũrĩte ceceni ya gũteithĩrĩria arĩa marikĩte thĩinĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mwena wa ihũrũrũ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Kindiki nĩ atarĩirie bata mũnene wa kũhingũrwo gwa ceceni ta ici kuona kĩguni kĩnene nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa matũũra mũno makĩria rĩrĩ ingĩ makoretwo maremereirwo nĩ gũtiga ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na njohi njĩkĩrĩre mũkana. Ningĩ Kindiki nĩ aranĩire wĩrutĩri wa ministry yake na ũnyitanĩri na kaunti ciothe gũtigĩrĩra ceceni ta ici nĩ ciahingũrwo. Haramu iliyo na sumu ni mojawapo ya changamoto tatu zile kubwa zaidi za kiusalama katika taifa letu la Kenya. Na niimize kaunti zile zingine katika Jamhuri ya Kenya ziige mfano wa kaunti ya Nyeri, kwa sababu madhumuni yetu kama serikali ni kuhakikisha ya kwamba kutakuwa na kituo kama hiki katika kila kaunti ndani ya Jamhuri yetu ya Kenya. We believe that every county should have a treatment and rehabilitation center
ndio tujaribu kusaidia vijana wetu. Kuwe na mpango mzuri ambao utasimamiwa na nakada wa kufuatilia wale ambao wamehitimu kutoka kituo hiki na vituo vingine kama hivi, ili tuwasaidie kule nje, tuwafuate kule nje kuhakikisha kwamba hawarejelei tena katika shida ya uraibu. Wale ambao watahitimu kutoka vituo kama hivi wasaidiwe. Wale ambao hawana ujuzi ama ufundi ama utaalamu, tuwatafutie ufundi na utaalamu, ili iwe ni njia moja ya kujikimu kimaisha na kuhakikisha kwamba wamefaulu katika maisha baada ya kusaidiwa. Aya, no tuthiite na mbere na turi ocigie njohi. Thirikari nayo ni yuritio ikorwo ikiheana mikana mihiu muno makiria na ikirire mikana ino kuri atongoria wathani wa matura niguo matikae kwingirania na mutego wa kurekererio nyui wa njohi na wendia wa njohi cia ibango thiini wa matura mao. Ritana riri rikitio ni anyiti itemi matiganite kuma kaunti-ini ya Nyeri na ni hingo ya kuhingura ceceni ya guthara aria makoretwo unyui-ini wa njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kurevia, na ningi arũgamĩrĩria ceceni ino makiuga ati ni maranyita mbaru mubango uria wambĩrĩirio ni mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Gachagua. Thiini wa kunywa njohi ici njũru iria ngananie na nigetha na bũrũri witũ ũgĩe na andũ mangĩhota kũgĩa na maciaro mahanaine na kũrehe ũtonga, maciaro mahanaine na kũrehe ũgima wa mwĩrĩ, maciaro mahanaine kũgĩa na umithio thiini wa kĩrĩndĩ. Bishop Jane Kariuki ihoya riakwa nginya he thirikari no nyende kwa address Mr President ni tondu njuni kuigua horo uyu na kwina kiriro thiini wa Nyeri uthaya haha gatura getagwo Witima ona our mama Dorcas no nyende onake akinyirwo ni ndumiriri tondu njui ena murigo na ena ruo rwa wira uyu aigua ro hari ari aigua kiriro kia jeshi ino ri thutha wakwa ni tondu andu aya ni manyaririkite muno na riria ngoretwo ngeria nao ndiramakire muno ni tondu no mwicirie ate no njohi ethukitie andu aya riria turaragia nao maranjirire indo iria mahuthagira ni indo ta inyanya. Apostle Stephen itura muno tram support muno amukotu tram support undu tona ndungiambiriria guku no riria ari munene witu riria tuonire uriekire ona ithu ni twendire gukinya nginyo ciake na nigetha maundu maitu magirire micini tondu otoria mwari umwe augire haha nasari citu itie na ciana andu amari haha thutha matiwi thogora nginya wa pampers aigiao tondu ni maregete nginya gwikatia ukiheo twana na twana tukiheanagwo tuhu no tuheanagwo hari mundu urakiigua. Mother wa Ngui kuma Bishop Jane Kariuki arehe kanitha ino wa Emmanuel Rescue Center ninyonete umithio wayo tondu na kaingi ndirathia kanitha ni wira wakora ari wa kwendagia kirabu no riu ni ndatigire kwendia na riu ninyonete umithio tondu o Sunday na Tuesday ndaigua ndina uhoro ucio wa kwenda guthie Ngai na ndiamenya no akũngithia hau hangi akwa njira Godfrey Kĩwĩra na ni njohi ure ndwarĩte rĩ hakwa ni ndwarĩte wega na kuma ndigane na njohi kuma Bishop ũke gũkũ ni nyonete umithio wa nyamu ĩno rĩu ũndũ ũrĩa ndingĩhoya mũno no hoye thirikari support Bishop tondu ya support Bishop ona ithuĩ twa support to nginya turahurwo muno kundu guku ya turatworo wega-ini kuri andu matarakenio ni horo ucio. Tugithii na mbere muingi uria waikaraga hakuhi na mutito wa Mau kuria kaunti-ini ya Kericho riu ni mokireire ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka mwena ucio na ni kumana na tharikira cia njogu iria cikoretwo cikihanika mahinda kwa mahinda. Aikaria maugite ati ona thengia wa kuhura riboti kuria arugamiriri a mutito uyu gutire makinya makoretwo magitacukio undu uria riu ukoretwo kimaiga na wagagu munene. Obi wa Njuguna na ndeto ino. Aikaria ya matura ma Chepsil kaunti-ini ya Kericho matariirie ati mathaini ma utuku nirio njogu kuma mutito-ini wa Mau cingiraga migunda-ini yao na kwambiriria guthukangia indo iria ihanditwo. Matariirio uyu ni thina ukoretwo umagumiire kwa ihinda makiuga na thengia wao kuhura riboti kuri urugamiriri wa mutito uyu gutiri uteithio makoretwo makiamukira. Maana ndofu yenye tulikuwa nao pembeleni saa hizi wangekuwa wameenda, lakini hawa hatujui ni ndofu wenye aliletwa mali hapa
walitumwa watuangamize, walitumwa watufungulie njaa, hatujajua. Na ndipo tunaomba kwa president penye anasikiza saa hizi atusaidie kabisa, maana hatuna vyakula vya kukula. Mahinyĩrĩirie rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka gwĩka mĩtũkĩ na kũiriga kũrĩa nyamũ ici ingĩkorwo iragerera, kuona iracũngĩrĩria arĩmi gũtara hathara, rĩu makĩendekithia rũhonge rũrũ rũkorwo rũkĩrĩha andũ arĩa mĩgũnda yao yanangĩtwo. Iwekwe fence, live fence. Sisi hatuwezi, tunataka national government waweze kuweka live fence, alafu kama CFA tunasema we are cooperating with the government. Hamwe noguo maugĩte maraikara na wagagu wa gũtharĩkĩrwo nĩ njogu icio mĩciĩ-inĩ yao, kũrĩa mahoete thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno. Uwezi ukakawia mahali ifike saa 1 usiku, hautakuwa na amani, maana wanatembea mapema, wanatoka mapema. Pia hakuna vile utamkia kazi mapema, tunasema aje niamkie saa 12. Hiyo saa 12 bado wanaendelea kiromo. Kama hii ndovu inaangaisha sisi na kuna KWS yenye walipatiwa kazi, wapatie kazi community, wachunge hii ndovu basi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tuthiĩ na mbere na thukuru cia university oro ũndũ ũmwe na college nĩ moritio gũkorwo makĩnyitĩrĩra arutwo na nĩ kuumana na arĩa mahũthagĩra kũmahũra njeki harĩ ũthundũri hingo ĩrĩa mareka ũthuthuria na nĩguo kũmba mĩeke mĩingĩ ya mawĩra na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa arutwo aya matũnganaga namo gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũtongoria wa thukuru wa university ya KCA Professor Vincent Onywera thĩinĩ wa kĩgomano kĩa o mwaka kĩa monanio ma ũthundũri na kĩrĩa kĩragucĩrĩirie makĩria ma arutwo 2,000 kuma mathukuru matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩgomano gĩkĩ kĩragucĩrĩirie makĩria ma arutwo 2,000 kuma mathukuru ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, anyiti itemi o hamwe na ataramu a ũthuthuria na ũthundũri kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ monanio ma ũthundũri na wonjoria magĩtabanĩrio thukuru-inĩ ũyũ wa university wa KCA, o mũrutwo akĩonania ũthundũri wake. Akiaria kĩgomano-inĩ gĩkĩ, VC wa thukuru wa university wa KCA Professor Vincent Onywera nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ mathukuru kũhĩmbĩria ũthundũri na ũthuthuria na kũhũra njeki arutwo arĩa marekuruhania na mĩhang'o ĩno, kuona nĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũrehe ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. There is power in partnership and collaboration. We are not competing. We are complementing each other. Monanio maya marahingirwo na igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mathundũrĩte indo ngũrani marongoreirie kũrehe mũthia mathĩna marĩa andũ aingĩ matũnganaga namo. Hope Wanjeri na Alvin Ekada arĩa nĩ amwe arutwo arĩa matugĩtwo magĩtarĩria gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo. Developed a solution that aims at linking all hospitals in Africa, but also wanted to begin here in Kenya following the Universal Health Coverage Plan with the government through the Digital Health Act of 2023 that was recently assented to law by the President of the Republic of Kenya. I mainly deal with earrings, bracelets, crochet items. That is what I was pitching, but they were not looking at that entirely. They were looking at the idea itself, like how you manage yourself as a business person if you have an ongoing business, how you can even pitch your idea in 5 minutes. Onywera oho nĩ agathĩrĩirie indo ngũrani iria cithondeketwo nĩ arutwo na kũrehwo monanio-inĩ maya. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Andrew Musila, mũtabania wa mĩhang'o ya ũthundũri kambuni-inĩ ya Safaricom. We come together so that we can do and work for this country called Kenya. Kenya is our project and all of us have a role to play through research, through innovation, through creativity and through commercialization to be able to move this country forward. Happy to partner and support this particular initiative because it puts youth right at the heart of its agenda, and it's also about innovation. Innovation is about actually finding solutions to problems, and we have technologies that enable us to do this. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairĩma wa Mũthui. Riboti ĩyo wa Kameme TV nĩwe gũtũithĩranĩria ikĩreka ritũ rĩa mohoro Gitau mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra kuma hingo ĩrĩa tũnyitanĩire kwambĩrĩria thaa 6 nginyagia thaa ici ũguo thaa 7 hĩtũkĩtie ndagĩka 25. Niĩ ngũkwendera mũthenya mwega. Mohoro mangĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Gĩcimũ, tũgũteithanagia na Wangũi wa Mwangi ngĩe na mĩarahũko mĩega.
Kameme TV.